Na ndĩrenda mũthikĩrĩria haha arĩ na arĩ ithe witũ, ha ũhoro wa meciria, niĩ ndũire ndungatagĩra Ngai, no ha mwĩrĩ rĩ, kwĩna thĩna, kwĩna thĩna. Na hau ndienda tũkiuga ũguo ũikare ũrorete mũndũ ũrenda gũthondeka nĩ ũramũ suspect mũndũ erore kana ũndore. Thikĩrĩria haha atĩ niĩ meciria-inĩ makwa ndũire ndungataga Ngai, no thĩna-inĩ wa mwĩrĩ ngoragwo rungu rwa watho. Ndĩrenda mũnjigue haha mũrĩ andũ a kĩroho na andũ arĩa matũthikĩrĩirie, nĩ tũhĩtagia. Na niĩ ndamwĩra atĩ tũtingĩhota kũrumana tondũ tũrĩ a Ngai ũngĩ na maũndũ mbara itũ. He rwĩmbo twainaga, ndiũĩ arĩa a tene a kĩroho haha na akũrinũ akwa nĩ moĩ rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, hinya wa andũ arĩa me mwĩrĩ-inĩ umaga kwenda-inĩ, na nĩ aroge. Tũcokere rĩngĩ, hinya wa andũ arĩa me mwĩrĩ-inĩ umaga ndeto-inĩ cia tũnua, no nĩ aroge matihoya. Mũndũ kũrathimwo na gũkena, mũndũ kũrathimwo na gũkena, Ngai mũndũ kũrathimwo na gũ mwauga hau mbere atĩ hinya wa andũ arĩa me mwĩrĩ-inĩ umaga ciugo-inĩ cia kanua. Nĩkĩo ngĩrora bũrũri witũ ũrĩa ũhana thaa ici, mũndũ ũmwe ararũgama mwena ũrĩa akauga huyo rais anakonda mpaka masikio amekonda, analia kama panya ngwe ngwe. Nake rais akarũgama mwena ũrĩa akauga watu hawa wamenitukana miaka 2, wanaua watoto, wanalala na wasichana, wanaua, na mimi nitawajibu. Hawana mpango, hawana nia, hawana njia, hawana agenda, wamenona mpaka wakikaa mahali wanaharibu hewa na kichwa karibu ipasuke, Ati na tumbo na wanahara, wananuka, wanaharibu hewa. Ucio ni president mwana ũyũ ũngĩ akarokerwo mwizi na muuaji. Mwizi mwana ũrĩa muuaji. Reke kuka, hapa mnaambiwa mimi ni muuaji. Nani aliua watoto? Na wakorio. Nani muuaji? Nani aliua Gen Z? Rĩu bũrũri ũhana wakwa ngoma. No ithuĩ hinya witũ, hinya wa andũ arĩa me mwĩrĩ nĩ umaga ndeto-inĩ, na nĩ aroge matihoyaga. No ithuĩ tũtikũgera njĩra ĩyo. We should persevere. Paul augire atĩ kuona gũkirĩrĩria gwaku, atĩ wonanagie gũkirĩrĩria gwaku. Now listen.